Igikeno kia mwanya mwirori wa Kameme TV tukoragwo na kio hindi ciothe ria tukumenya ati ni tunyitanagira nawe kunyihia hwai o muthenya wa kiumia na tukagikena muno makiria ru turatamba mweri wa Dithemba na ni mweri uri andu makoragwo mena mambura maingi muno gwikungwira ona andu magaicamania muno na ithuĩ tucamanagia haha nigetha tukiria ndeto cia mucie tugakorwo tukirunga maundu mothe maria makoragwo magituhutia ithuĩ kuria micii-inĩ na tukioya ati ngemi ciumaga na mucie twagithondeka micii itu maundu mothe magaikorwo mari mega na ona muthenya wa umuthi na ni njui ati onawe ni ukoretwo ugunikite muno kuhitukira tabarira ya Kwibanga na ni maundu maingi muno tukuhaririirie muthenya wa umuthi na ni thutha wa kumenyithania na ageni aitu aria ngwiraga ati ni matwaranaga na ithuĩ gwitumenyithia maundu maria twamamenya tugukorwo mituri itu igikara wega nie njitagwo Muthoni wa Gacuri na ndina ndagitari Kibe umuthi aria makoretwo makimuririria na twina mutumia ungi witagwo Anastasia Kihuanga na niwe tugukorwo twinake o hamwe na ndagitari tugitarwo maundu maingi na utareke mambe makugeithie nigetha tukihote gwithie na mbere. Anastasia kwerwo atia? Gutire na uru. Karibu sana muciĩ wa Kameme. Asante. Ndakena muno ni kugia nawe. Umite mwena uriku? Hamaritwo ni uguo mwaigua nditagwo Anastasia. Yes. Wa muthuri witagwo Kihwaga. Na ndutaga wira wa gutarana na no tukihunjagia hamwe na muthuri wakwa kanitha witagwo Divine Glory Church kuria muciĩ wa Kayore. All right. Koguo kuu nikuo hunjagia na ni ndutaga wira wa gutarana. We mutarani ona ni ngwira-ini niyo ya gutarana muthe ndwakigomana na ndagitari Kibe ndiagikenda ndakena nani ni ukumenya Anastasia na ndiagikenda kumenya ndagitari ndagitari Kibe ni akire murata wa Kameme na ona K24 na ni andu ni makenaga muno ndagitari ni gwikuona ni wega muno maundu mau kwa rita ria mwisho watigire wagathiria makondo muno guku riu na ndirathie thoko ri no nginya ugure ota mongereire bei ni undu wa campaign iyo hurite tugeithie ndagitari he mundu rekire uguo twathie mucemanio handu ri arauga na minister wa makondovia njitagwo ndagitari Nyathi Kibe na nyumite itura ria Murang'a na nikuo kwi makorobia maria mabata muno na no nyende kuongerera hau hatikoneke tari ithako tondu o uria twathomithirio twi primary ri tukirwo iria ni complete food. Yes. Iria rikoragwo na maindo mothe na nikio riraga mwana makorobia mahana iria na nikio tuma encourageaga ona ciana nini ona thuri na atumia mundu arite gikorobia ri akoragwo arite irio cio ma vitamini ma proteini ma maguta no o mudrume ri ni agirwo ni kuriaga na ri ikorobia rimwe o muthenya wambatiria thoko ya makorobia hau makoragwo meriri makorobia ma Murang'a makoragwo me organically farmed. Riu nikio na ndauga mahandwo the yothe incidentally kengwire Muthoni mutinge hunia the makorobia gwecia mwirore riu akimenya hau makobia ni gwethana namo na wetengerania namo nigetha ni kuigua ati ni irio cikiri na ndagitari arendithia kuga andu magicirie na muthenya umuthi ndagitari ni ngukwira maundu maria ugutwira no ni njui maundu maria mothe twina mo mwina Anastasia makorobia ni njui no nginya uri mahutia ndeto iria twinayo na reke riu njariria mwirore ndimwire ati tabarira ya Kwibanga ni yanjiriria official kana ni yanjiriria riu na iko andu matikinyete timu itu ya digital ni rekagiriria tabarira eno riera-ini imwe kwa imwe o undu umwe na page itu ya Facebook Kameme TV na ningi namba-ini itu ya 21182 niho tuthia na mbere na tukiaraniria kuria kiuria giothe ona gugitwira kuria uri thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na mai tuthikiria mari bururi wa nanja ri twakimunyita ugeni muno na mukiigwe twi hamwe thiini guku Kenya maundu ni mega muthenya wa umuthi ndagitari twina Anastasia tugukorwo tukiaria uhoro wa murimu ugitagira andu aingi muno hinya na murimu ucio ni njui ni ugututariria uhoro waguo na kiria giatumire uke tondu ni utukuirie andu aingi na tukiaria uguo ni tondu iyo ri mweri 1 Dithemba ri niguo gukoragwo gugikungũio kana andu makiririkana kana muthenya uria wigitwo nigetha andu maririkanage the AIDS World Day kana muthenya wa murimu tuoyaga stock yes ya maundu ma murimu
wa Mukingo ni December mwe ni December mwe na kwoguo muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora atiriri murimu uyu wakinyire ati ni woka na makiria muno ugiuka ginya bururi uyu witu wa Kenya na tugakorwo tutete na tukiuga agikorwo nduri naguo ri wanarwarirwo kana hihi ri undu cio wana kuu tere twakigwa mundu ni akirwarite ndagitari ni wiguo na ni wahutio na muthenya wa muthi twina Anastasia hamwe nawe ni tugukorwo ndagitari ugitutarire kuma mwena waku urigitani murimu uyu tondu ni njui ni urigitete andu kana andu manoka hari uriri aingi muno utwire wokire atia na andu makinyite matina mariku nake Anastasia korwo agitutariria atiriri ri tondu andu ni tukiragwo tutige stigma na andu aria marwarite twina ori mundu ucio mwihoko tukumuhe na njira iriku na tuguikania nao na njira iriku na ningi tugwithema murimu ucio na njira ihana atia na uguo niguo iyo niyo nderetia tugukorwo twinayo ndagitari na tondu ni njui ni ndirokite ofisi yaku ndirakora mabuku maigano rimwe ni thomaga no ni ungaire mabuku maigano na I know so now ndagitari tatwire atiriri gwathiria atia gugikorwo murimu ni wakinya guku Kenya wa AIDS kana wokire ri kana riri inyuĩ arigitani wamenyekire murimu wa Mukingo kana virusi cia murimu wa Mukingo na tutigithurane tumenye ni kuri virusi HIV the virus iria riu irehage no ni kuri kindu kingi gitagwo AIDS ni riria HIV the virus yaingira thiini wa mwiri yare ya thigari cia mwiri ona tu primary tugithomithagio gathomithio white blood cell they prevent disease they fight disease nicio thigari riria virus ino yaingira thiini wa mwiri ithiaga ikaria thigari cia mwiri no imagine na bururi wa Kenya kugituika muthigari uria witagwo wa cibo ni ario gutuike muthigari uria witagwo wa traffic ni ario GSU ni ario gutuike ona reke squad ni mario aria rapid ona aria menyeranagia na andu na CID ri mario othe kugie kindu gia kumanina kugituika ona muici wa ngukuri ne akeneneha tondu riu defense ni yaga nima mundu enda gukuia ri ariuka gwaku akwira rehe ndurehe kana ngurage na tondu defense ni thirire cibo ni athirire dio ni athirire DC ni athirire thigari ni ithirire twamenyire oguo mwaka wa 1982 riu twina miaka kihari kuma riria twamenyire ati kwina murimu ucio according to haria riu tukinyitio menyo ri kana uria twanerwo ri tondu haria kiambiriria Africa ni gukirwo ikoragwo ikirwo tondu ndihotaga kwikira research ri murimu uyu ni zoonotic ni kuga atia kiu ni githungu kiria kiritarito zoonotic ni riri ni murimu uria ukoragwo nyamu-ini ta muriru ukoragwo ng'ombe-ini na ni uragaga ng'ombe na ungicoka urie nawe nyama iyo ni warwara nawe ukagia simultaneously kana hau ri ni kuri murimu ta kihuruto kia nguku kihuruto kia nguku ri ni viral coccidiosis no ungiria nguku kwanja twendete muno nguku irware murimu wa tondu itiari nyoneki muno nigetha itiari nyoneki ndungiria nguku uguo no riu twi muciiri tuona ni ainamia mutwe ri ikarengwo ngingo tukaria which means no gukorwo na murimu wi nyamu-ini no ndurakiraniria ndurahota kunyita andu ona maria nyama cia riu ri DNA ya mundu ri ndiri yetikira kuninwo hinya ni murimu wa kihuruto kia nguku no riu virus ino riria yokire ri na twiragwo ni zoonotic tondu twiragwo yaumite nugu-ini ikiruga ikiuma nugu-ini wale murimu wa nugu ni chimpanzees na monkeys riu ri na twari na haha hari ungi uroima oho na Central Africa Republic haha wahituka Uganda
na ndagĩtarĩ ũrageta haha no nĩ mani haha no haha tondũ rĩu thĩ nĩ igĩthiagwo kũraya rĩu rĩ niĩ nĩ njikarĩte bũrũri wa West Africa wĩtagwo Ghana na ngaikara Nigeria na kũu rĩ nĩ kũrĩagwo nũgũ niĩ nĩ ndĩ ndarĩa nũgũ ũgathiĩ gũkora mbucĩri cia kũu rĩ irendia nyama cia nũgũ waiguire atĩa ndagĩtarĩ cimũrĩo mũno by the way rĩu rĩ nũgũ ĩgĩkorwo ĩ ndwaru Mukingo na nũgũ nĩ ĩrarĩo nũgũ ĩgĩtransfer virus ya area yarĩ zoonotic yarĩ ya ũnũgũ ĩkĩingĩra mũndũ-inĩ ĩkĩbindũka o ta ũrĩa mũrirũ rĩ wabindũkire naguo ũgĩtuĩka wa kũninaga andũ na by the way mũrirũ ona ng'ombe ĩngĩkua ta ũmũthĩ netherũkio na nyũngũ ĩyo ikare mĩaka 30 ĩgĩcere hutio nĩ nyũngũ ĩyo warwara tondũ germs ciaguo tondũ nĩ permanent itũraga maisha na maisha rĩu rĩ ici rĩu rĩrĩa ciarũngire rĩ ikiuma nũgũ-inĩ no cioka andũ-inĩ rĩ igĩkorwo cina ũtiganu na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ tondũ mĩrimũ ĩno ĩngĩ rĩ ĩnyitaga cells na ĩnyitaga kĩndũ kĩu twĩtaga DNA no ĩno rĩrĩa yokire rĩ ĩgĩũka na ĩngĩ ĩtagwo RNA na ũtikũingĩrĩra mũno hau nĩ ribonucleic acid no ũtigũtinda tũgĩthiĩ na kũu serious rĩu rĩ kau nĩko konekire atĩrĩrĩ nako karĩaga irio ciako rĩ nĩ white blood cells karĩaga thigari wona karĩa thigari cia thirarĩ thigari iria irũaga na TB thigari iria irũaga na meningitis thigari iria irũaga na mĩrimũ ya ngothi wona ciarĩa thigari iria irũaga na homa ikarĩa thigari iria irũaga na kũharwo thigari cia rũharo rĩ ikaninwo chamu nĩ ũraigua rĩu kwoguo rĩ mũndũ ambĩrĩria gũthiĩ bata ũcio mũnini rĩ wa kũgamba kana cia korera rĩ thigari iria irũaga na ũndũ ũcio rĩ nĩ cianinirwo nĩ HIV na H ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ nĩ human nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona ũngĩtheca virus iyo ũthece ng'ombe ndĩrwaraga ũngĩoya virus iyo ĩnyuo yarĩkia kũnyuo nĩ rwagĩ rwagĩ rũu na rũngĩrũma mũndũ watwĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ wega mũno mũrimũ ũyũ wokire wambire kũmenyeka 1982 gũkũ na mũrimũ ũcio nĩ wa nũgũ nĩ wa nũgũ na nĩ ũcucaga thigari cia mwĩrĩ no nĩ njiguaga atĩrĩrĩ nĩgetha kũnina mũrimũ ũyũ wa mũkingo gĩcunjĩ kĩnene mũno gũtuĩkaga ũtransmitagwo kana ũcenjanagio kũhĩtũkĩra gĩko gĩa gũkomania kana rĩrĩa mũndũ agũgĩthiĩ gũthecwo cindano wongerere ũgathecwo cindano na cindano ĩtarĩ therũkie nĩkĩo rĩu tũteangaga cindano twĩkaga disposable na rĩu nĩho ndĩrenda kũrehe mũtarani ũrĩa witũ tondũ rĩrĩ mahinda ma mbura rĩu nĩ makinyu na tondũ ceceni ya Kameme yoyaga andũ othe ĩtũmendete othe no mũhaka mũndũ mũrwaru mũndũ ũtarĩ mũrwaru ithuothe nĩ twendete andũ acio na nĩgetha tũgĩtheme cancer witũ haha rĩ mũrimũ ũcio gĩcunjĩ kĩnene nĩ kũingĩrana ũkwenda kwĩra andũ atĩa tondũ nĩ hĩndĩ andũ maracerehekea angĩ nĩ megũthiĩ mariganĩrwo atĩrĩrĩ mũrimũ ũrĩa ũkuo nĩ ũguo wauga nĩ ma mũrimũ ũyũ nĩ ũĩkaine mũno ũgeragĩra kũhĩtũkĩra andũ kũhutania kĩmwĩrĩ na ti kũhutania nĩ kuonana kĩmwĩrĩ harĩa no hakorwo nĩ mũthuri na mũtumia na no akorwo arĩ mũtumia wake na no akorwo arĩ mũtumia wende aya na hakorwo na anake na irĩtu nĩ tũrona thaa ici nĩ mahingĩte gĩthomo kwanja hau na marĩ na ũhoro wa kũhurũka tondũ nayo holiday nĩ nene na rĩu ũhoro wa gũkorwo holiday nĩ nene rĩ meciria rĩmwe nĩ matuĩkaga ma kũriganĩrwo na gĩkeno nĩ gĩkoragwo gĩkĩingĩ ũguo twaigua twerwo nĩ mambura ma thigũkũ na mambura ma thigũkũ rĩ andũ nĩ meriganagĩrwo koguo niĩ rĩo ingĩenda kũmwĩra ta mũtarani rĩ nĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ mũrimũ ndũrĩ ũrahuka ũrĩ okuo
na riu andu metheme uhoro wa kuonana kimwiri andu metheme matikariganirwo ati maundu macio mari okuona maingirana kimwiri no marigia murimu ucio na riu undu ngwira especially andu aria marathie kuoyana na andu matari athuri ao uria ingienda gukwira ni atiriri ndugathie kuingirana na undu wa giko kia mwiri na uhoro wa kunyitanira na andu na mundu tari muthuri waku riu gitirifo giki andu mundu athie Friday oka ndagitari mundu athie Friday acokaga Jumaine kana Jumatatu agithie wira agiroka wira na tondu kwina mambura ri ugakora ona tondu andu matire wira merutha ri ona no acoke nginya Jumaine kana Jumata niho riu urakimera riu ukaroroka ona atiriri ni wega gwithema maundu macio tondu wa mbere ni undu wa gukorwo ni ikeno andu ni mariganagirwo ati he murimu koragwo kuo ona jaragia na yuthi ngamera atiriri muyuthi akingirana na uhoro wa kuingirana kimwiriri ndeciragia uhoro wa maundu maria maumirira riu koguo ri gikeno ri ni gikiragia maumira ni wiriagira kana kugo ndagitari ni niguo kwira muri ono wiriagira na mwaki ni witunyaga nyama wanene uge ona kahiu ri kohiga muno ri gatemaga mwene riu andu ri ni mariganagirwo muri waingira ri ni mariganagirwo hena undu riumirira na niguo wetagwo murimu wa mukingo ukaumirira ni tondu uhoro ucio wa gikeno kiri oho no riu after gukena ri ni wega kwiyuria atiriri niki gikumirira hau andu matieciragia mundu baadaye niguo eciragia atiriri haya wathie guthimo niguo koraga ni wageire mukingo ugekora ni wathituka no hindi ria wakenaga ri na hau niho turenda kumera tafadhali twitheme uhoro ucio wa kuonana kimwiri ni wega ndire ndaigua mundu uratuka ni arakua ni undu wa kwaga gukorwo ni arakomania na muthuri kana na mutimia kana na mwanake na yuthi nigo karoro undu ucio ni tondu undu ucio ni uthiete ukaingirira nginya andu aria anake ni marona na kimwiri na anake na tukarora tukona ni maitwikite percentage yao ni twikite ya kwarama ya kwarama ni tondu undu ucio ni urekirwo hinya na riu ona andu riri tutihuthagira kigo gays tumetaga riri nigetha matikaigwe ndui kwi human rights tutikagie na activist men who have sex with men koguo ri ke human right language ri ni mundurume urakoma na mundurume ukomanagia na mundurume uri ungi kiwendo riu ona twatigire gucoka gwita andu maraya tugaga atiriri commercial sex workers tondu no wira tori ungi ndugathitangwo ina ni murito koguo ri igwe turerwo ni Anastasia tukerwo kimera giki ri ni kimera na nikwenda kuongerera Anastasia tondu ndaigua kira kamuraini kega muno arauga atiriri ni kwage indo cietagwo bash we bash parties ndagitari parties na riu ku party-ini ri na niguo Anastasia arera anake na iretu ri ringi na ringi ona ni uguthie we wi innocent no tumaini twakuta tutu ri hakarekio kamucere kana ona sopa-ini yaku iri uranywa ya green kana iri ingi yongagirira thakame ya black ri ukagwithirio ki kamucere wagwithirio kamucere gaka ri na nikaingihire ri kana ugatwarwo uguo ukerwo uhugie nyamu itagwo shisha ni njui inywere mutingimenya shisha shisha igambagio tabangiria cia andu ana guku ruguru ugakigucia na ina cocaine na ina tobacco na ni njikire nyamu ingi twitaga methadone wona wa migambia na ina canga yona ndirakena muno mbeu njithi kimenya maundu macio ndagitari ukoma na kana urithie na nake atano we ndungime ni iritu maraheo warning ni Anastasia gwiguite tari ho arokira akauga atiriri tondu ni hindi ya ikeno ri we ugithie bash we ugithie kuonana na arata kwa muta kana riria makazi ni macemania ri niki uraria niki uranywa mwinao ni very important tondu no urigiririe kuonanwo nawe ni andu ona makirite ana atano ona mucera na mukundu akundu kagotaguo nigugucoka neke twambe turore riri ndagitari riu mundu nigetha gutwike riu ni arwa wathima mundu kana ndagitari mathima mundu gwatuika ni athimwo na ni atwike na murimu ucio wa mukingo
taru matena kana ikinya riria we woyaga mundu ni oka kuri we ndagitari wa muthima no amenya ndagitari aguo ni gwika taru kumanagia na hau nigetha tuthii haria mutarani agitwe giko kia mbere na ni gwenda kwira bururi witu tondu toguo mugire ri ceceni ino ni njega tondu ceceni ino nditindagirira o uteti ni cokaga goka riko-ini tukarora mici inyue na ndikio murauga kwibanga inyue aciari inyue atimia inyue ciana inyue mwi mucii murerwo atiriri ni ceceni ino ya Kameme TV murerwo mumenyerere muno mumenyerere tondu mbere ona ndukamenya ta wina murimu ni kwageire bururi wanyu ni warehire indo cietagwo riri nyingi muno station cietagwo VCT ni voluntary no nginya witware we mwenyewe voluntary counseling na nikio anesthesia and testing riu koguo ingi ungirehe we mwenyewe ri nyambaga ngagwika counseling utanamba guthima no nginya twambe twarie na tuiguane na ndite expert wa meario ni ndi expert wa guthima nake no expert wa gwikate wa gutara kwa kumwira result ici ikumona no ciume ci positive no ciume ci negative igiuma ci positive tugwikona igiuma ci negative ucio niguo wira wa Anastasia niguo nie na nie ri ngoya kiti ngagithima mundu ingithima mundu no na ha ni gwenda kuga no uthimwo na uke negative in fact ona ni gwenda kwira marigitari tari cases iria ciekuo cia kugera na ngero ri ndikani mwigikuyu kiega ri kugera na ngero ni rape kwa gikuyu ri itagwo kugera na ngero mwire angigerwo ngero ri tocio uthire bash na ndanamenya niki githire na mbere hindi yo egucungitio na ndawa ri kana na gacohi ri eragwo ndi kawaini na gatiri gakona ti njohi riu riri ringi ri akerigwo akario akagerwo ki ngero na niyo turauga atiri no agerwo ngero ni mundu makiria momwe riu ni matuika multiple sexual partners ni agia na andu aingi na tutiwe ni aigana mena virusi ni ikaraga ringi na ringi ona no aikare ona mieri 3 na twa muthima agoka negative o twa muthima agoka negative nikio turauga atiriri mundu anagerwo ngero ri kindu kia mbere kiria twikaga ni tuthimaga of course tukamuthima kana hihi akiri na murimu ucio tugacoka tugaikara ciumia igiri tukamuthima kana hihi ni arageire kindu gigwitwo nda tondu riu kuria ndu riu tutiwe kana ni uma na thiku ciake kana uma save days kana uma naku haya tugacoka tukamuthima sexually transmitted diseases STDs gonorrhea syphilis no ni agirirwo ni kumenya onerwo ndari hindi yo ri o ciumia igiri ciathira agathii agathimwo ringi tondu ni wiyumbikaga incubation period na atari athimwo ta maita macio matano nduraiciara atari athimwo maita matano ndakanauge ni negative koguo mundu athie akaiga ruci athie guthimwo akonesa kana oke kana wiki igiri akaiga esawa aimenyerere muno ona tikio turera hunjia atiriri ni kuri marauga atiriri ndikumuhikithania mutari na certificate ya ati nduri mukingo tukamera haha ni muragwa ahunjia ni muragwa tondu wa riri angithie no athie stage 1 iria tari ragia na dariri na virus itire irakura thiini wa mwiri itire ira multiply ukurehere certificate no akinina mieri 6 ri ni arwaririe na ringi ni mekire uhiki na ni mekire uhiki koguo certificate yo ya uhunjia ya kuga ati ni ndakonia certificate ndie na mukingo tiriraya Anastasia he mundu hihi tuge ta ira ni arathire guthimwo ni ndagitari na arerwo ni ndagitari riu we murwaru na mentality ri yageire hokuma tene ona gwatuika ni njwe thirikari ni thietegeretie muno kugeria kuhurana na murimu uyu ri ndio kana ndaitani kwe kuraima ndawa gwatuika ati ino ni ya kuhonia gutire mundu ni okana ni oi murimu uyu warwara ndwika atia ti ati ni murimu ni ukunywa ndawa na ni uguikara o tukiaga andu aria menaguo hope no mundu ni okana agia bitterness mundu uyu kumutara atia uguo wauga nema murimu uyu ri mundu athimwo ri ni wega tumenye gutire ndawa
no nĩ gũkĩrĩ ndawa cia kwĩgita koguo niĩ ndĩ ta mũtarani rĩ mũndũ angĩũka kũrĩ niĩ njĩre ena mũrimũ ũcio ũrerwo wa mũkingo rĩ wa mbere he ũndũ ingĩraga mũndũ nĩ tondũ wa gũthimwo nĩ agĩaga na marakara metagwo matũgũta nĩ tondũ wa kũigua atĩrĩrĩ rĩu nĩwamenya iro ndũrarĩ na mũkingo ũmũthĩ wĩnaguo rĩu he kĩndũ kiumagĩra gĩtagwo hasira kũrakara na marakara macio mũndũ niĩ ndĩ ta mũtarani rĩ nĩmo twabaga gũkam nĩguo mũndũ a stabilize atuĩke rĩu akorwo no arĩrĩrĩke tondũ angĩ mokaga mahĩrĩrĩkĩte tohe mũndũ ũiguaga nĩ amenya nĩ mũrwaru akaigua rĩu no nĩ gwĩka revenge ona makĩitaga one na rĩngĩ nĩ egũkorwo nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ kũgwatio nĩ nĩ hagĩaga na ũhoro wa gũcuhĩrĩra tondũ nĩ aracuhĩrĩra ningĩ nĩ mũthuri wake wamũrehera mũthuri arauga nĩ mũtumia wake wamũrehera rĩu nĩ hakoragwo na ũhoro wa gwĩcukanĩra na nĩ ũrehaga marakara maingĩ mũno koguo niĩ ndĩ ta mũtarani rĩrĩa mũndũ oka kũrĩ niĩ rĩ njagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ na tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ruga ya ũtarani mũndũ wothe oyo na njĩra ya gũtua atĩ nĩ mũndũ kĩũmbe ĩtagwo unconditional positive regard yani ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũria ciũria cia kwerekeria ũhoro wa tondũ kũmũria ũrũraga nĩkĩ ũramaramaraga niĩ ndĩ ta mũtarani tũtiagĩrĩirwo kũria ũguo wagĩrĩirwo nĩ kũmuonia atĩ nĩ wa bata noguo agĩa na mũrimũ rĩ wa mbere rĩ nĩ kwega kũmwarĩria na kũmuonia atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ no ta mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ mũrimũ waingĩra nĩ waingĩra ambe amenye ũguo nĩguo ahate gũ cool down kana gũ stabilize rĩu amenya mũrimũ no ta mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ rĩ tondũ kaingĩ nĩ tondũ wa andũ kũgaga kũmenya kũgĩa na ndũmĩrĩri nĩ maragĩa na ũhoro wa marakara na rĩu mũndũ augaga atĩrĩrĩ ithe ndiragwatĩrio ta rĩu ndaririe no ngĩakĩnjĩra atĩrĩrĩ ithe onake ti mũndũ ũrũme ũcio ũragwatirie ona niĩ ngũthiĩ kũrĩ arũme arĩa angĩ ona niĩ mũciĩ ũngĩ rĩ oigue onake mũtumia ũngĩ arĩre ta niĩ nĩ hasira ti kwenda rĩmwe nĩ hasira rĩu ũkamũ stabilize agehera stage ĩyo ya rĩrĩ ya denial tondũ rauga atĩrĩ ai ndĩ na mũkingo ndirĩ na ũkamwehereria stage ya atĩrĩrĩ akuga ai nĩ rĩ ararega nĩguo etĩkĩre rĩu akinya koguo nĩ itana mũgũthiĩ ti atĩ mũgũthiĩ thikũ ĩmwe nĩ mũkwarangia agakinya handũ nĩ etĩkĩra nĩma ndĩ mũrwaru na mũrimũ ũyũ rĩ ũkamonia atĩrĩrĩ nĩguo mũndũ mũkanyua gĩkombe kĩa maĩ akamba akamenya atĩrĩrĩ mũrimũ ũcio no ta mũrimũ ta ũrĩa no ta mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ rĩu mũkanjia rĩrĩ stage nĩguo etĩkĩre rĩrĩ rĩu kwanjia nginya gũthiĩ gũgĩtũmwo thibitarĩ angĩ nĩ marega nginya kũnyua ndawa makoiga atĩrĩrĩ ndenda gũkua nĩ ngui no rĩu arariganĩrwo atĩrĩ okorwo nĩ mũtumia rĩ ciana ici ena ciana no irĩ amũbatara na nĩ ũrabatarania nĩ bũrũri nĩ ũragũbatara koguo aka stabilize rĩu mũkauga atĩrĩ etĩkĩra rĩ rĩu mũkanjia stage ya rĩrĩ ya gũtwarana nake makinya gwa ikinya etĩkĩre na nĩkĩo thikũ ici ũrona ona ndũngĩmenya mũndũ wĩna mũkingo no tarĩ na nĩ ngũcoka harĩ we nĩ ũndũ wa bitterness ya rĩrĩ ndirarĩ na mũrimũ especially andũ arĩa me kĩhiko-inĩ mũtumia nĩ wakora mũthuri nĩ akũrehera mũrimũ mũtumia ũyũ nĩ oĩ we atũrĩte mũthingu na ndarĩ imanja kana mũthuri ũyũ wareherwo nĩ mũtumia wake na ndarĩ ahutia kĩndũ kĩene na kũu nja rĩ bitterness ĩyo rĩ direct rĩu twĩre ekũdeal nayo atĩa no twambe tũkehe ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ ũnjĩre atĩ nĩ ũnjĩra maũndũ maingĩ marĩa njũĩ marĩa ũĩ ngagaya nĩgetha gũtuĩke he andũ angĩ maigaga atĩ atumia me chances igũrũ mũno kũnyita mũrimũ wa mũkingo gũkĩra arũme nĩ ũhoro wa ma ta tũteithie hau atĩrĩrĩ twambe tuge atĩrĩrĩ nyite Anastasia baru na ndĩmwĩre nĩ arauga wega na njĩre andũ arĩa mangĩ discover atĩ mena virusi ici rĩ heanaga example ĩno mũthoni witũ na Anastasia ũngĩthiĩ wĩna kana kanini ũingĩre rumu ta ĩno rĩ wone nyoka ĩrĩa ĩtagwo gĩtahuha rĩ na wone ĩkirie kũgũtha kana kũrũma kana rĩ ndwambagĩrĩria kũnegenia mũtumia waku kana kũnegenia mũruti wa wĩra no ũtigire mũrango wĩ mũhingũre nĩguo ũgakĩona nyoka ĩ harĩa na mwana aca mundu ambaga akanyita kana agaikia kunene akarwa na nyoka akoraga riu mugacoka kurania thutha-ini koguo nangikorwo ni mweri wa December mundu amenye ni agituika positive kana mutumia wake kana mundu ungi muratawe ni akigia mbere ti haro niho twakanio ni Anastasia namba 2 mumenye ni kuri nigugite ni kuri stage 2 area ni HIV positive person living with HIV ndari na mukingo uria wa mirimu AIDS ni riria gwoka mirimu mundu wambiriria kuharwo mundu wagia na marema guku mundu wagia na TB mundu wagia riu cokanira acquired
immunodeficiency syndrome ke syndrome takiria tukagea January by the way ya January kiari gakorwo riri we muthomire ugakorwo ninite mbeca ciothe tondu rari holiday ni uheire tubeca tumwe cucu wanyu ni uheire baba wanyu ni umwenjeire kioro ni uthire mapate macio by January ukoragwo na syndrome ya kwaga mbeca tondu no ukariha nyumba syndrome ni maundu maingi magiukanira at the same time riu ri mundu uyu akirwaraga mirimo wa ngothi wa maitho wa githuri wa maguru akaigua riu ni agire hinya higo igathuka mani magathuka iyo niyo AIDS koguo riria tuguthomithia ri tugaga kwina person living with HIV na ti undu umwe na mundu uria wina cieri HIV and AIDS riu wi koguo uraiga atiriri mundu wina virus tu ika no mwiri wake uri strong condition iyo ni manageable na niyo twendaga ku push na niho harokira riu ARV niho turenda riri ona itukoraga mundu tariu kwa kliniki ngakora mundu stage namba icio akirie guthie ena herpes ena fanga itarahona ena meningitis tukamuthondeka tukambiriria gucokia nginya tugacoka stage 1 koguo ri mundu no ature a person living with HIV ti undu umwe na a person living with AIDS koguo wa AIDS riu ena full blown AIDS na ni tuhotaga gucokania mundu koguo gutikanagie mundu ukuigwa stigmatized kana akaigwa munyarare kana mumene kana tathoirwo ni Ngai nioke tukumucokia na ribathi kahora yona he muthuri umwe twaragia nake murata wakwa na nwe ni undu wa situation iyo ndingienda kumugweta ritwa arwarire miaka 25 maybe 1990s ari naguo no muthi ungimuona haria bara otogwa na sache kugite ri mundu ucio ni mugima biu no ni tukwenda kuheana warning gutire dawa murerwo ni ndagitari authoritatively gutire dawa kiundu kiria kingi turacokire tura notice kuma 2016 2017 ni ati murimu uyu ni ura shift urenda riu anake na iritu riu riria kurokire thimu kuroka pornography kuroka gutumanagira SMS kuroka gutumanagira citagwate iria muikanagiria uguo Facebook na guchati nyamu icio riri irokire ri na ni mukunjitikiria ngahutharagira ciugo iria ihuthagirwo ni agikuyu na athuri tanie na marigitari ri ndiro riu murauhana ri una kuria mureka uguo na machine mureka uguo na thimu mureka uguo ingi na internet ukaririkanaga ona angikaga uu ona angitumagirwo mbica ici cia urathoni ndirikane ati kwina mukingo na haria mundu agiagira mukingo no ho arigira ihu tondu wariri kai ithikega kiu tokiria na no ho arigira riri human papilloma virus cancer of the cervix kugo iritu ni tonete 52% ya andu aria othe mena HIV na mena kindu gigwitwo cancer of the cervix kana makagia na aria othe mena mirimo ya kuona na kimwiri me below 24 years oh my good lord na riu ni hindi yao ni hindi ya holiday mareciria ni fun mareciria ni gikeno tondu ni matigirwo ri ona kehuthire kigo kingi matugutanirio hau sofa set ini marikiirie maundu ha marikiirie maundu tareke tobe tukirie tondu ari ukaikarire riu ri kiuria ni uri guthiri oguo ri tuiki atia riu tukumuhirira naki mwimenyerere tugicokereria itena riri gitondu enda twambe tuikirie hanini ndagitari ri ni tuguthie na mbere na kurika muno hamwe na kiure kia ngukuritia Anastasia niho tugucokereria na ngatho nyingi muno cia mwanya ni we uthiete na mbere na kwirorera tabarira ya kwibanga guku ni kwa Kameme TV ni ndititagwo muthoni wa gacuri twina ndagitari Kibe o ndumwe na mutarani witu Anastasia Kihuanga ni turacokereria ndugagithie kuraihu.